gukuania mirigo ni ndekirwo na ni mabidigi karana kethi na wi muhonoku ni ugaga wi nurathie matuini reke ngwire agikorwo Kristo ni akurekerire we nawe no uhote kurekanira agikorwo Kristo ni akurekeire weri no wende kurekerwo maundu maria no wende kurekerwo tondu andu mena maturo maingi muno andu mena ruo ruingi muno na ngwire Bible uga thini wa Hebrew ni tuthomire ati mundu wina bitterness tondu he karitei he mundu mwe ahurire muno na ni ng'anaga rugano rou bara ya mwiri na ahura na agitandu nigetha majine ni tene karitei tondu akire kamwana kanini na nikio njugaga ati ningikora muici akihurwo ni ndingimuhura ingikora agicinwo ni ndingimucina ningikireka andu mangi marute wira ucio tondu ni njui no wike mundu uru mundu innocent mundu tari wahutia kindu no mwike uru another thing mundu ucio no muhe chance atwarwo njera agena chance ya kwirira ona hihi ukimuonage na herithio by the way ni wikarite ikuragana ti ati mundu ucio no amuherithia aca ndo no muherithia kumuhurukia tondu korwo ni atwarwo njera ri egutura herithikaga muturaini wake wothe ni karite mundu uria wakorene ndahingura kwa my brother nyumba na ndiamenyaga atiriri my brother maikaraga na mundu ungi okay na ndarika mwana kumite gicagi kundokire tu hingurite nyumba no tinde ngeithia andu gate-ini ndokire hingurite nyumba riria okire kunjuria kimwira atiriri we tigana nani gukuri kwa my brother ndora karigwa atiri my brother ndarehire ndenda gukwira karitei mundu ucio ni ahurire muno bara yari nene na akijitanira nigetha njinwo ni andu na andu makihura makinyumbirira mundu umwe no wokire akiuga atiriri mundu tutana muhura makia yoguo ri tukwenda gwikio kia mwico ngirugama ngiuga tondu mwahura oguo mwahura tondu kuhinguraga kwa muru wa maitu ai muthuri makiuga atiri na uyo hana mucai wao tarugama iguru kamwana makiona kweli ni hana mucai gitu na hinde gutekire ndathi motene mekuhurira mucai okay no andu acio ni mahurite muno karitei riu makicoka magithambia ngitwara thibitari ngithondekwo ngiheo irio no riu ri ndiamenyire ni wono waingira no waingira ngoro-ini yakwa kuko thutha wa miaka mingi ri ni ndacemanirie na mundu ucio handu tukinywa gacai thutha wa kindu miaka ta 5 riu ngihonoka nake ngwicia ni athira kihonoka riu ri twacemania nake ri ni ngirora tukinywa cai mwena uria na ndi mwena uyu handu hetagwo kijana msafi mwena uria na ni mwena uyu ni ngirora oguo ri ngiona mundu uria wahurire na ni orire tondu ni orire muthenya ucio yuyu haha ni ngitengera ngithingira andu metagwo Anjeka ukai mukone mundu uria ndoraga ndimwiraga tondu ni orire ni ndamuona na reke ngwire karitei witikie ni kuri roho muru wa shaitani watakaga ndungata cia Ngai ni ndainainaga ni undu wa bitterness Ngai naina ndirahota na kwaria ndorio mundu ni ndirahota kwaria ni kuinaina reke ngwire mundu umwe wa Ngai agiuka akinjira atiriri niki kai mwina thina uriku na mundu uyu ngimwira mundu ni ahurire muno akinjira we wina ngoma we kinya ni urainaina wina daimono irabatara kurorwo Njenga uyu nake ndagirite ri akinjira atiriri we uranjira tuhuri uria na uria ni mutungatiri witu kumbe ni athiri akihonoka na agituika mutungatiri Ngai ni amurekerire tene ni no ni nduragia bitterness mundu wanjire ndina ngoma ngimuria ati wanjire ndina ngoma nikira nigo mundu uranjikire u akijira we ndurabatara gukurwo tondu wina bitterness wina ruo runene muno na reke ngwire karitei thutha wa mahoya maria twahoire muthenya ucio ngigwa ni ndarekereria mundu uria tondu wina bitterness no hana tumitaga the root of bitterness muri wa uru ndikano wathi na guku heko ndathiite gucera ngikora andu akuu ni mari kindu gitagwo mori sijui muri
arakara nĩ kũgwa gwaga akaringĩka rĩu aringĩka rĩ ũkerwo atĩrĩ na andũ arĩa mamũrigicĩirie hau tondũ nĩ aringĩka wĩka atĩrĩrĩ weũra tondũ harĩa ekũiguĩra wona ũkĩra mũndũ ũcio no kũringĩka the root of bitterness kwĩna andũ magwaga nĩ marakara mũndũ akarakara akagwa ũngĩ nake akarakara akoya thaburia akamĩgũthithia thĩ ũngĩ akoya thimũ na nĩ yake na nĩwe wagũrire akamĩhũrithia angĩ nao mathũkĩtie nginya TV ciao nyũmba nĩ marakara akagũthithia gĩkombe TV-inĩ ũngĩ akagũtha mwana akamũkonya igego nĩ mwana wake nĩ bitterness ruo ũngĩ akoya mũtumia akamũita gũita mũtumia agambage ta ndũrũme nĩ ũndũ wa bitterness ya mũthuri reke ngwĩre rũciinĩ ũmũthĩ nĩ rwabatara ũkũri wa marakara na wona twakinya stage yo karitĩ wona mũndũ arekereria Ngai ena hĩndĩ ĩngĩ ya gwĩka a brand new thing in your life kabisa hallelujah rũciinĩ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ kũrekereria gũtiga gũkuua mĩrigo ya andũ tondũ nĩ wahĩtĩirio nĩ gũtũraga na ruo gũtũraga wetagĩrĩra kanya ga kwĩrĩhĩria ona thĩinĩ wa mũciĩ mũthuri na mũtumia mũikaraga mwĩhithanĩire atĩ wetereire ka opportunity onawe ũga fight back no Ngai nĩ arenda tũrekanĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũrekere nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na he mũndũ ugire andũ arĩa matihĩtio nĩ matihagia arĩa angĩ hurt people andũ hurt noguo mathiaga makĩhataga andũ arĩa angĩ ũngĩkaria rais wĩ mũrakaru na wĩna bitterness ũkoraga nĩ ũrathiĩ na mbere ũgĩkĩraga nguraro andũ aingĩ koguo o ũrĩa ũngĩhota kũrekereria ruo rũu tene noguo ũngĩtiga kũguraria andũ arĩa angĩ mũndũ mũrakaru na mũndũ wĩna bitterness ekoraga akĩguraria ciana ciake mũthuri wake andũ arĩa me hakuhĩ nake ũgakoraga rĩu nginya ndũrĩ na mũrata wĩ hakuhĩ nawe nĩ tondũ mũndũ wothe ũka nĩ tondũ nĩ ũkĩrĩ na thakame ũrakiura ũkĩrĩ mũtihangie